Umete ku? Umete Ruiru. Niki wikaga? Ndutaga wira wa mujengo, ndimwe kuhura nguo. No taru ndiathire ndaruta haru mujengo ndiragwa ndiraguthuka guku. Ora ndiatumwo Kenyatta gwikwa kiria kuthondekwa dislocation. Na wina ciana cigana? 3. Oh. Na disingo. Na we singo. Konei? Ndaigua ni kuohe. Sawa sawa. Ti kuohe. Kwenda guthio Kenyatta gucenjwo. Guthecwo na mbeca. Na nduri na mbia. Na guko guku ni kugunyaru biu. Uretagio mbeca cigana? Ndiathire ndirona ndagitari ndiarirwo thinya ni ndagitari ngetha book appointment. Appointment wetu ni mbeca cigana? Ndirakinyiriro Kenyatta. Yani kugathukite guko kugathukite ndaigua mahindi. Si unaona? Hii ni mfupa ya kwanza. Hii ni mfupa ya pili. Toko muhe ngiri 10 agathie rucio kurora thibitari. Titulia moyoko nawe kioria ni wogika. Uwereria corona meombo ya wega. Asante Shiro wa GP kwa kuchukua dansa mwingine. Asante sana. Haya tuko wapi? 211 June. Na Wamete yako wapi kwani alienda wapi? Songa hapo. Kamete. Kamete utatufanyia, utatukumbusha ni nani wa After hii Kamete utaingia after hii. Okay, sasa tuendelee mami. Unaitwa nani? Rena Wajiru. Lena, umetoka wapi Lena? Ruiru. Ruiru. Ruiru amewakilishwa. Sana. Uko na kitu ile special utatoa kwa hiyo? Tunapenda Shiro sana. Sana. Kama fish and chips. Kama fish and chips. Tunampenda. Namna hiyo? Haya basi, unataka kutuimbia? Nataka kuimba. Haya endelea. Endelea. Weruta wira wa Ngai na kĩyo tukari wona twakinya iguru watua kuina wendo kĩine na kĩyo tukari wona twakinya iguru na nĩ tondu watureka ti waku nĩ wa Ngai wana twakinya iguru no tukari wona nĩ tondu waturaina ithuĩ tũrainĩra Ngai wana twakinya iguru no tukari wona. Asante sana. Kafogu ndahonokire. Asante sana. Ina regi mami, ina. Ona ni already thio ni Shiro. Ni uri umwendete. Weruta wira wa Ngai na kĩyo tukari wona twakinya iguru watua kuina wendo kĩine na kĩyo tukari wona twakinya iguru nĩ watureka ithuĩ tũrekĩra Ngai ona twakinya iguru no tukari wona nĩ waturaina ithuĩ tũrainĩra Ngai tukari wona twakinya iguru ndiho ciana ko kahotana nũngĩrũgama harĩa haku hamũre no ũrĩa ũrĩ na moko matheru na ningĩ we akaga ũru ngoro na nĩ tondũ ũguo reka ti waku nĩ wa Ngai ona twakinya igũrũ tũkarĩhwo nĩ tondũ watũraina ithuĩ tũrainĩra Ngai tũkarĩhwo wona twakinya igũrũ. Amen. Sutu. Judges. Mimi napenda confidence. Hata mkinyamaza. Nasikia mpaka watu wamewarecord. Hata mkinyamaza mimi napenda confidence. Yes. So to be considered. To be considered. I think hiyo energy inahitaji to be pushed. And it requires consideration. So from this bench it will be considered. Acha tusikie chairman anasema aje. Hatutaangalia mambo mengi. Kidogo kabla hujapatia chairman ni tuulize huyu mama maswali kidogo. Mam, umete ku? Umete Ruiru. Niki wikaga? Ndutaga wira wa mujengo, ndimwe kuhura nguo. No taru ndiathire ndaruta haru mujengo ndiragwa ndiraguthuka guku. Ora ndiatumwo Kenyatta gwikwa kiria kuthondekwa dislocation. Na wina ciana cigana? 3. Oh. Na disingo. Na we singo. Na rwimbo. Na rwimbo rũu nĩ wandĩkĩte. Jaji nĩ megũkũ disqualify nĩ tondũ hihi he maũndũ marĩa mararora. Nĩ yoro mararora ate
maundu ta maui no riu ni ngukenete ni undu wa psych ni ndakwetukia na riu hau ni ndeherera jaji ndikairwo ni njikiri ati riu ni hakwai ndakwetukia tondu wa psych tondu ni ndi mundu wa psych riu ungirihirwo rwimbo ngigua atia ngigua wega muno Maciru muno chairman witu ri ni akurihira audio asante sana etiguo na ni ndakurihira video God bless you sasa hiyo turudishe kwa judge sitiguo na guoko kuhone ndaigua ni kuohe sawa tikuohe kwendo guthio Kenyatta guthio na mbeca na nduri na mbia na guoko guku ni kugonyaru biu uretagio mbeca cigana ndiathire ndindirona ndagitari ndirirwo thinya ni ndagitari ngetha book appointment wetu ni pesa cigana ndirakinyiriro Kenyatta yani kugathukite guoko guku kugathukite ndaigua mahindi si unaona hii ni mfupa ya kwanza hii ni mfupa ya pili tukumuhe 10,000 agathie rucio kurora ikorwo wi haha na no wende kumuhe kindu muhe athi athondekwo guoko guku mahindi make mothe ukiangalia hapa utaona hii ni mfupa moja guoko guku gutiganite na mahindi maya mothe hatiri kindu haha uguo haya tuine rwimbo ru rwa kumami Justus ni aramutumira 5,000 good ana 25 sawa sawa tuine weruta wira wa Ngai na kĩo tukarĩhwo wona twakinya igũrũ watua kũina wendo kĩine na kĩo tukarĩhwo wona twakinya igũrũ na nĩ tondũ wathũreka ti waku nĩ wa Ngai ona twakinya igũrũ no tukarĩhwo na nĩ tondũ watũraina ithuĩ tũrainĩra Ngai
ona twakinya iguru no tukarihwo nditina ndio ciana kakahotana ndungirugama haria hakuamure no uria uri na moko matheru na ningĩ we akaga ũrungoro na aya inatoa jina gadi kidogo tu iraruta rĩtwa rĩrĩkũ Virginia Wanjiru. Aya my sister arenda gũtũma 07 heana na bell 90 41 66 21 he thimũ ĩyo tũtiĩkaga ũguo na tũgũthiaga na mbere no rĩu Portman tũgĩthiaga na mbere na kũnjanji rĩ he andũ maramũhe arĩa megũkĩte gwĩka atĩ mamuthi ũthondekwo no make sure nĩwoya namba yakwa na nĩwathiĩ wathondekwo watu wa TikTok inaleta Virginia Moshangi Virginia Moshangi President Mugutha mamu wĩna ciana cigana ũyũ form 4 nĩ form 4 acio nĩ marĩkirie acio nĩ marĩkĩtie ni sawa sawa ukimaliza unione wewe maliza tu hiyo shule kuja fine tune utasomea ile kitu unataka na kama hata si kitu yenye iko fine tune mimi nitakusimamia kwingine mpaka usome mpaka umalize sawa sawa thank you so much thank you aya mami Kimeri Ngai akũrathime mũno ma amen na kũheage hinya amen thank you thank you god bless you thank you mama Portman okorwo hari andũ a TikTok megũtũma nĩ ũgũtũhe ukumacokanĩrĩria tuthomere tuthie na mbere na gucindana wakamwira matumite aya watu wetu wa US akina Mary Boston ni aranyandikira message kana no atume mbeca kwĩ namba ĩyo na ni egũtũma na tondu ũyũ nĩ ũndũ wa woka emergency watu wetu arĩa matũiguaga na arĩa matwendete kuma nja teithiai mutumia ũyũ so Mary Boston nĩ gũkorwo kiuga mbia ciake oro rĩu alright tuthie na mbere heo thimũ ĩno mũkiendelea uthie uthondekwo guoko ndũkagũkirĩre ũguo sawa sawa aya kuja tupangane na wewe tupigie Yesu makofi mazuri Hai. nĩnjũĩ baba no ũgoka mũthenya ũmwe na ũgokohane ta wokĩte mĩaka 10 mbere tondũ gũkũthakaria maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa tũmenyine rwĩmbo rwerũ nĩnjũĩ baba no ũgoka mũthenya ũmwe na ũgokohane ta wokĩte mĩaka 10 mbere tondũ gũkũthakaria maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa tũmenyine rwĩmbo rwerũ. Wish you all the best. Karibu Asante sana. sana. Sasa tutaenda kabla huyo aingie Kamete. Hebu ngoja mami kidogo. Aya, ningependa tukae chini hapo. Keti chini. Thank you no tuthiete wega. Sasa Shiro tena giving back to the society. Shiro IGP barikiwe sana. Wewe ni Mungu amekuguza tukaenda ukaguza wewe mama ukamsikia atungejua. Na sisi nata judges machozi ilikuwa karibu kutoka. Na tumekuombea Mungu akubariki sana. Na wala watajitolea, jitoleeni hiyo mama tafadhali, apewe kitu, atumiwe namba aende hospitali. God bless you so much. Oh, thank you. No tuthiete wega ndona kuma na gitunguru kiuma guku studio. Na no tuthiete ugo wega. When I say gitunguru ni no wagitine gitunguru ni uriraga. That's what I mean. Na tuthiete na mbere ndamwira aria